onawe kwĩ hĩndĩ waiganaga ũũ ũtarĩ na hinya, no nĩ wakĩrĩ na mũciari wa gũkũrora, no nĩ wagĩcokirio ũkĩgimara kĩneneha, koguo ũcokagĩria aciari ngatho gũkũrera ũkaigana ũũ. Rũkanyoni gaka kaigana, nyina e haha, ndona nyina haha, ndikĩũngaga nĩ kwage kũmbũka, koguo nengererie mamu wao, maitũ wao e haha, ndĩmũnengererie kanyoni. Na wakĩona arakahera irio guoko-inĩ gwakwa, ĩno nĩyo ndĩmwĩraga nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩruta gũcommunicate na nyamũ, atĩ nyina handũ ha kũra, nĩ ona nĩ hagĩrĩire kanyoni kau karĩre guoko-inĩ gwakwa. No rĩu gĩkĩ kĩrĩra kĩa kwaria na nyamũ kana kũmenyana na nyamũ gĩũkaga nĩ ũndũ wa kũ raise your consciousness kana vibration, ũgakorwo ũgĩ vibrate o ũndũ ũmwe na thĩ, atĩ kĩndũ ta gĩkĩ, na ndũgeciria atĩ nĩ tondũ ge kanini, ona korwo nĩ kanini nĩ gangĩramenya haha hena ũgwati na gakaigua kũra, na andũ marangĩra ma raise their consciousness nĩ magũkinya haha o kahora o ũguo tũthiĩte. Kũrĩ thayũ, nĩ thayũ, thayũ wa mwene nyaga, nyaga wa mũthaka mũmbui wa mbarĩ ya mbui.